Kauguo wakionera mwiroreri maundu niguo marathi na mbere maundu meru biu. Nie njitagwo Lincoln Njogu, the managing editor Inoro TV, na ngakiuga kumanagia na umothe guthie na mbere maundu niguo mahana ni wathi mweru guku Inoro TV. Na ni miaka kenda tukoretwo turi nawe maundu megie kwandika mohoro, ni tukoretwo tugikuhe maundu maingi muno megie urimi, megie urigima wa mwiri, megie siasa, megie maundu mothe tukoretwo tugikuhe. No uri maundu mari ni ati gwakinya handu no gitwarithia ngari miaka kenda ni hakinya handu kaigua ni kwenda ka upgrade kidogo agicenjia gakari, na nikio twakurehera maundu riu mega makiria mamara tukoretwo tugikurehera mohoro maitu matha imwe matha ithatu meukorwo mohoro mabacirire wega tugukorwo muthenya wa Jumatatu tugumaigua Michael Njeng'are ko gitutwarithia wega Kamau Kang'ethe governor ni ukorwo gituthomera mohoro kuma Tuesday hindi ciothe Wednesday tugikoragwo na Wakarura Nyuto Muriuki Mucoki thomera mohoro muthenya Thursday Gishumu Joseph Jabaje Rufio igaturehera mohoro muthenya wa Friday tugakorwo twina Jabi wa muthenya wa Saturday na tugakorwo twina Kirebe Kierufio no mothe twikuria Kirinyaga na maundu makorwo mega fio tondu tuko tukiaria maundu megie Johi Gananie Wakarura Nyuto ne tuthomera mohoro guko tuke tuthikoi wa weru wa Nyambura kuria Kirinyaga aturehere maundu megie unyi wa Johi na Johiria Gananie na uria thirikari reka nigetha kweheria maundu muco ma unyi wa Johi. No to ugu tu ni ati mohoro maitu turikoragwo twina kibindi kieru fiu tureta uge waku. Kibindi kia uge waku turikoragwo nakio muthenya wa Monday all the way to Friday kuma thaa 5 nginya thaa 7 tugakorwo tukiaria maundu maria we ungienda marĩrĩrio muno. Akorwo maundu megie ũgima wa mwĩrĩ, maundu megie maundu ma ngirigaca, maundu megie githomo, maundu megie urugamiriri wa maundu ma muingi governance, macio mothe tugikorwo tukirumbuia. Tuna timu guku Nairobi tukinyitana na andiki a mohoro aitu aria mari kuria counties citu. Uguo ni kuonania twina tabarĩra njeru ona maundu ma news mekorwo mena maundu maingi muno megukenia wi haria mucii. Na tikiri nyiki murugamiriri wa mohoro, murugamiriri wa tabarĩra tofauti guku Inoro TV Catherine Wamuyo na kene kwa gitwira kumanagia na umothe hii maundu meko mahana atia. Catherine.